Gikundi kia atumia kuma matora matherereka Kimunyu Gatundu ya muhuro kaunti-ini ya Kiambu maraumururukite na kururungana makimendereria kuongerereka kwa njohi cia ivango matura-ini mao. Maugite njohi ici ni itumite athuri mage kihariro na magatiganiria family ciao. Ciana cirekage form 4 maho magikara hathe makambia kunywa njohi marigire mawira thinacara makoraga haha makiririo njohi tuma njohi ndumana guku imako nene muno nitwarega tuyarakaruta atumia tora marigo ni ciraiywo guku gutire thayo micii ana itura ritu itire na thayo na ni andu mena hinya mangiruta wira riu atumia ni matwikire mathukumage ono kuthie kuria mitu na mundu angiraga kuheana mutu ni ekuhurwo nikio turakarite mundu arikiriaga irio cia tugwatindete bara na ti kuri mararima mundu eritwaria thigino yake no ti atinda bara. No mururungano uyu wa atumia ni uroire mwerekera mweru riria atumia aya na andiki a mohoro marekorire handu haceke thutha wa mundurume umwe urethaite na ruhiu kumahovaniria na kumatharikira. Riu thaicii wona tukwenda gutemagwo ni banga haha tukiuga mbu na ni akie turaruhira unaca kuna gutire ugitiri twenaguo ya turaya thirikari ituteithie ituhe ugitiri. Mutumia umwe ni aragurarire guku angi makigunwo ni o mundu ihenya riake. Hatuko safe venye wanatukimbisha huku, we need security because kama mtu huyo akikunywa atakukata pia wewe, akikupata tu all over anaweza kukata. Riu gikundi giki kia atumia kirenda thirikari ihitana na endia na arugi a njohi ici cia ivango gutana hitana makiria. Handu-ini ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.